Rũcinĩ rwa muthenya wa gatatũ mĩitũ ihithũkĩire itũra rĩa Mulkulto gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro na kũraga mũndũ mũrume ũmwe akĩrĩithia na gwethara na mbũri ciake 40 na ng'ombe 20. Gĩko ta gĩkĩ gĩkĩoneka kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa ekinaĩ mahithũkĩire mũndũ mũrume ũmwe akĩrĩithia mahiũ make itũra-inĩ rĩa Kosire gĩcigo-inĩ gĩa Tiati makamũratha na kũmũraga mbere ya metharĩte na rũru rwa mahiũ marĩa mũigana wamo ũtarĩ ũramenyeka. Sasa wakora wanaona serikali hawana nguvu hata moja. Ndio sasa sisi tutaishi sasa katika hali ya kunyongwa kama wananchi. Tumeambiwa hata rais mwenyewe alisema kila mtu achunge mbuzi ama ng'ombe akiwa na mpimbo peke yake. Tangu juzi tunasikia bomu pale Arabal, tunasikia zingine pande gani, lakini hiyo ni msitu. Wanyamapori wameumia bure. Serikali wafanye kazi. Mũndũ mũrume ũyũ arahingia andũ atatũ arĩa moragĩtwo nĩ ekinaĩ gũkũ Baringo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Excellency, it's high time you come and act decisively with these people of Pokot. Because the more we continue like this one, we are losing our people. Atoe amri command, one center of command kwa hii watu ya operation hapa. Kama ni jeshi ikuwe jeshi. Kama ni police ikuwe police, jeshi warudi. Because hao sahi wanafutana. Mwingine anasema I cannot work under operation commander ya police. Kuna police anasema sijui jeshi wamekuja kulala. Hawajapewa facilitation na mimi niko bunge na niko finance committee na tumewapatia budget ya operation. Mĩaraho ya muthenya wa gatatũ kaunti-inĩ ya Turkana nakuo mĩitũ ĩthaĩte na mĩcinga ĩkĩhithũkĩra itũra rĩa Kakong na kũiya mahiũ na marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethara maratha na kũraga ndereba wa ngari ya ũkui wa mũingĩ barabara-inĩ ya Lodwar gũthiĩ Kitale na gũtiga athii angĩ erĩ na nguraro cia rithathi. Ekinaĩ aya aici a mahiũ mathiĩte na mbere kwagagia mũingĩ thengia wa gũkorwo thirikari nĩ ĩnyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya kũhĩtana nao na mũno kũrĩa kũrĩ na ihurũrũka na ngurunga kũrĩa andũ marĩkĩtie kwehera thutha wa gwathwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.